Gataru gaka gathondeketwo na tari na ngonia niko gakoretwo kari mwigitio kuri ikaria matura ma Mwalimu Farm na Gatong'ora kumateithia gukirania rũĩ rũrũ rwa Nairobi ruria rwirikanaga gukorwo na ũingĩ wa nguo na ing'ang'i. Aikari gũkũ makiuga gukirania rũĩ rũrũ nĩ ũgwati na ĩkoretwo arĩ nditi ya mĩaka mĩingĩ thĩna ũrĩa ũtũirie matura mao na thutha. Gũkũ Kumari nĩmagĩraga na ngaringia andũ a kũrĩma na kũndeithĩrĩria gwĩka atĩ kũrĩma. Atumia nĩmokaga ngamaringia o mũthenya o rũcinĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa mokaga na ngamaringia kĩroko na hwaĩ-inĩ. Ko nĩngoragwo na wĩra mũingĩ wa kũringia andũ haha tondũ hatikoragwo ndaraca. No twende na ithuĩ tũgũthondekerwo ndaraca na rĩngĩ njitani mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Haha nĩhakoragwo na wĩra ũmwe mũingĩ biũ wa gũtinda ngĩthiũrũrũka ngĩringagia andũ. Kanyamũ gaka nĩ kanyamũ ga gwĩthondekera. Rĩrĩa ndonire mũndũ angĩhota gũtoboka rũĩ rũriku ngĩrorera kanyamũ kau ũguo ngĩũka ngĩambia kũringagia andũ nako. Rũĩ rũrũ rwĩ maũndũ maingĩ mũno gũkorwo tũhingĩrĩirie tondũ ta rĩu okorwo nĩ kũgĩra na resources tuge nĩ maũndũ ma development nĩ mĩako tũrenda gwaka kũgĩra material mũrĩmo ũrĩa no ũthiũrũrũkie ũgũthiĩ just the same 40 kilometers gũka okorwo nĩ tũtarĩ na borithi kũringa ũngĩ wĩna incident mũrĩmo ũyũ ũgũthiĩ kũreport borithi ĩkũbidi ũthiĩ the 40 kilometers. Mwananchi wa kawaida agĩkorwo ndekuhota kũringa kũrĩa na guoya no wĩkarire ũndũ ũrĩa wĩna guo wĩkanaguo mũciĩ kana nĩ ũiyĩirwo na ndũrahota andũ na mbeca tigiti mũiganu wa gũtwara ũgathiũrũrũke nginya Ruai ũkagera bypass nĩgetha ũngĩthiĩ nginya Kamakis kana Ruiru. Kũringana na aikari korwo makĩrwo ndaraca ha wonjoria mwena ũyũ no ũhingũke na makenere gwĩtanio na Akenya arĩa angĩ makũngũagĩra tabarĩra cia bata matũũra-inĩ mao. Kuma Mwalimu Farm gũthiĩ kwĩ administrator aitũ Ruiru nĩ tũthiaga 35 to 40 kilometers ũgĩthiũrũrũka. Whereas kuma kũringira ndaraca ĩno ĩ haha nĩ less than 11 kilometers. Rĩu tũthiaga gũthiũrũrũka kũndũ kũnene mũno tũgĩetha services cia administrator aitũ. Number 2, okorwo nĩ maũndũ mothe ma mĩgũnda gũkũ ĩkorwo ĩ Ruiru na mũndũ wothe ũngĩkorwo na bata wa gũthiĩ obici cia mĩgũnda no nginya aringĩre haha nĩgetha ahote gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa. Ĩndĩ thutha wa gũtangĩka kũingĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũigua ihoya rĩao na kũmeria waki wa ndaraca ya kĩrĩu mahote gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere. Rũĩ rũrũ rwĩ maũndũ maingĩ mũno gũkorwo tũhingĩrĩirie tondũ ta rĩu okorwo nĩ kũgĩra na resources tuge nĩ maũndũ ma development nĩ mĩako tũrenda gwaka kũgĩra material mũrĩmo ũrĩa no ũthiũrũrũkie ũgũthiĩ just the same 40 kilometers gũka okorwo nĩ tũtarĩ na borithi kũringa ũngĩ wĩna incident mũrĩmo ũyũ ũgũthiĩ kũreport borithi ĩkũbidi ũthiĩ the 40 kilometers. Mwananchi wa kawaida agĩkorwo ndekuhota kũringa kũrĩa na guoya no wĩkarire ũndũ ũrĩa wĩna guo wĩkanaguo mũciĩ kana nĩ ũiyĩirwo na ndũrahota andũ na mbeca tigiti mũiganu wa gũtwara ũgathiũrũrũke nginya Ruai ũkagera bypass nĩgetha ũngĩthiĩ nginya Kamakis kana Ruiru. Ndereba ũrĩa ũratwarithia gatarũ gaka akoragwo athiĩte nyitĩte mũkanda. Gatarũ nĩ kanini mũtingĩhota gũkuo mũrĩ aingĩ no gatarũ gaka noko gakĩragia ng'ombe nĩko gakĩragia mbũri na noko gakĩragia kinya nduthi mwena ũyũ na mwena korwo kuma mathaa ma rũcinĩ nĩ mũngĩona ng'ombe na mbũri cigĩkĩrio mwena ũrĩa ikarĩ hwaĩ-inĩ cigacokio. Koguo mau nĩmo maica marĩa me mwena ũyũ no njokerie thirikari ngatho tondũ ĩno nĩ ndaraca ĩmwe ĩrĩa ĩtangathĩtwo gwakwo tondũ bara ĩno nĩyo twĩtaga Rainbow Kumari na nĩ ya gũtũnyitania na Juja na Thika. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara arauga ndaraca ĩno ĩgoka hamwe na bara cia matũũra ma Kumari akiuga nĩ ĩkwehereria mũingĩ wa mwena ũyũ mũgogo ũrĩa matuire matitikĩte kwa ihinda iraya. Hingo ya mĩhang'o ta rĩu ta ĩyo nĩ maĩ me maingĩ. Rĩrĩa maĩ moka me maingĩ hingo ya mbura andũ no mendaga kwenda kũrĩma gũkũ tondũ nĩkuo makĩrĩmaga noguo makĩrutaga irio cia kũrĩa na kĩrĩa makĩonaga. Rĩu okorwo nĩ hingo ya kũringa okorwo nĩ maĩ nĩ maingĩ mũndũ rĩngĩ no athiĩ na maĩ macio twanate nginya andũ mĩo mĩingĩ haha ũguo ya andũ mathiĩte na maĩ mũtingĩaga kĩndũ ta andũ atano arĩmi manathiĩ na maĩ maya kana 10 ũguo gũthiĩ na igũrũ tondũ rũrũ nene nginya na gũkũ kĩanda. Nĩ ũgwati ũrĩa ũthiĩte na mbere na ũkũrĩa maitho mũingĩ wa itũũra rĩa Gatong'ora aikari makĩhoka waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkũmakũra ũkĩa-inĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ũgwati ũrĩa ũthiĩte na mbere na ũkũrĩa maitho mũingĩ wa gũkũ Gatong'ora aikari makĩhoka waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkũmakũra ũkĩa-inĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.